Dida niamenereirie mutaratara uria urahuthirwo gutabania ndereti ino kuria ugite ati ihoto ciake ni ihotemetio na njira ya kuyukio ta muhuraniri wa gikiro gia keri na kuga ni abatie kuheo ihoto ota iria ahuraniri aria angi mahetwo. Kuonge na kuwa andu atatu ni magurarire uru mutino-ini wa barabara uria uhanikire ruwi-ini rwa Naka hakuhi na taoni ya Chuka kaunti-ini ya Tharaka-Nithi uria ukuruhanirie rori na kibikibi. Kuringana na aria meyoneire mutino uyu ukihanika maugite rori iyo iria ikumite Embu yerekeire taoni-ini ya Chuka itaira mwerekera na ya gutha kibikibi iria ikumite Chuka na andu angi eri aria meguthiaga maguru. Nake gavana wa Naikuru Kinothia Mbugua ni arutite mugambo na gukinyiriria murugamo wake wa kunyita mbaru ahuraniri giturwa na tigiti wa Jubilee kaunti-ini ino. Kinothia ni ateaneire itanya riake ria gutetera giti giake ta mundu kiumbe thutha wa giikaro na mutongoria wa bururi icera-ini riake kaunti-ini ya Naikuru. Ni ngurugama na thirikari iria iho ya Jubilee kuona ati ni yacoka ite-ini. Tukirekereria na kaunti ya Mombasa na kiatandatu aria makoretwo makiagagia ikaria mwena uyu ni meneanire moko-ini ma county commissioner wa Mombasa kuria mahingiirwo guteithiriria na uthuthuria. Ngiribotera Kameme TV, njitagwo Wangechi wa Njane.